Monanio-inĩ ma gatano ma Athunduri University-inĩ ya Zetech mwena wa Ruiru nĩkuo tũrakora nduthi ici cia mwanya iria ithundũrĩtwo nĩ arutani na arutwo kuma thukuru-inĩ ũyũ na iria irahuthira thitima. Kũringana na arĩa makoretwo matongoretie harĩ ũthundũri ũyũ, nduthi iria ihũthagĩra maguta nĩcio irarutanio na kũgathĩkwo mĩtambo ya kĩrĩu ya gũcihotithia kũhũthĩra thitima na ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũhũthĩra atwarithia nduthi muturire kuona ihũthagĩra mwaki mũnini. Nĩ turoya iyo yaku tukamĩcenjia tukaruta injini kana nĩ njega kana ti njega, korwo nĩ njega no ihũthĩke na wĩra ũngĩ, yakorwo ti njega twagũcĩvĩra tukamĩtua ya thitima. Na bodaboda iyo kana tuktuk iyo nĩ gũkorwo ina service o terwari na mbere iyo na garama ĩkũringana na urenda ĩgũtwarage rũgendo rũigana atĩa. O nduthi ici ciĩrĩkanĩte gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera, kuona injini ya maguta nĩ ĩrekagĩrĩria ndogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkia marĩa maturigiciirie. Kuma mwaka mũthiru nĩ twahotire kuona thĩna ũcio na maguta matanahaicũra mahaicĩte rĩu, tukiona andũ aingĩ rĩrĩa bodaboda ciao ciathũka nĩ mathiaga makagũra injini ĩngĩ na magathi na mbere na garama o ya wĩra ũcio. As of right now is to convert bodabodas. All the bodabodas, in case a bodaboda's engine stops working, they are able to bring to us. We remove the engine, we fit with an electric kit including a battery, and then we extend the lifespan of the battery. Nĩ ikinya rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩrugũrĩtie ũhũthĩri wa nduthi cia thitima iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo na thogora wa thĩ na ũguo kũhotithia Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kwĩgwatĩra hatarĩ na thĩna mũingĩ. Kenya nĩ magũrũ kũhĩmbĩria ũhoro wa kũhũthĩra thitima. Nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa menaguo mũnene nĩguo wa gwĩtigĩra garama ya kũgũra bodaboda ici kana gũconvert cirĩ na goro cio, no nĩ tũraria na bengi tiganĩte arĩa twĩna mwĩgĩrĩro nĩ mekũhota gũteithia onjoria aya mamarũgamĩrĩre nĩgetha mangĩtũrĩha garama ĩyo na onjoria no matigwo mbeca marahonokia mwena-inĩ wa maguta marĩhage nacio ro kahora. Kũringana na Professor Alice Njuguna ũrĩa nĩ mũnini wa Vice Chancellor thukuru-inĩ wa Zetech, ũyũ nĩ ũmwe wa ũthundũri ũrĩa arutwo gũkũ makoretwo magĩkĩrĩra kumana na ũhĩmbĩria wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu mathomo-inĩ. University nĩ ĩrĩ mandate ya gũcenjia curriculum na gũthomithia kĩrĩa marenda, so long as nĩ magũthiĩ make sure atĩ curriculum ĩyo nĩ approved. Koguo ithuĩ tũikaraga thĩ tũkarora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, market ĩrenda atĩa, mabũrũri ma nanja mareka atĩa na curriculum itũ nĩ ĩrahota kũmatch nĩguo arutwo aitũ matigatigwo na thutha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Zetech gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ.